for delivery of judgment. Itua ria igooti ria gwatha gucokerwo gwa githurano kia upresident nire kuhutia githomo kia arutwo tamu-ini ino ya gatatu na muno kuri arutwo aria mandikithitio gwika igeranio cia bururi cia KCPE na KCSE mwaka-ini uyu. Minister wa githomo Friend Matiang'i ugite mahota kugia na giikaro na kamiti ya ithurano na mihaka kiumia giukite niguo kwaraniria makinya maria mangikinyukio niguo igeranio cia bururi itikanatirio. Kigeranio gya KCPE gitanyitwo gwekwo kuma tariki 31 mweri-ini wa ikumi na ni gatagati ga thikũ iria 60 heanĩtwo githurano gucokerwo. Nao arutwo a form 4 makambĩrĩria kigeranio gya KCSE tariki 3 mweri wa 11 mathii na mbere gwa kahinda ga ciumia 3. Kuri na uhoteku wa gucenjio gwa tariki ici amucukuru nyingi huthagirwo ta ceceni cia wikia wa kura hindi ya githurano. Tamu ino niwe koragwo iri nguhi muno karenda-ini ya githomo. Ngiribotera Inooro TV, githagwo Wanjiku wa Kimani.